Makĩinaga nyĩmbo, arutwo aya a cukuru wa Blacklist mwena wa Meru marohire thabarĩ ya gũtheria taũni ĩrĩa makuhĩrĩirie ya Kwa Nthambi. Kuma thoko-inĩ na mĩkĩra ya barabara, arutwo aya maranyita itemi rĩa gũtheria kuo, arutani makiuga gũtheria nĩ rĩmwe rĩa mathomo marĩa marĩ mũtaratara-inĩ mwerũ. And even after they do this here in the market, they will extend the same at their home. They'll be able to teach their fellow siblings or even their neighbors on what they are learning in school. CBC and this is my dustpan to collect the dust. Kore arutwo a grade ya gatatũ arĩa maratanywo gũkanagerio mweri-inĩ wa kenda, arutani moigĩte ĩno nĩ ĩmwe ya njĩra ĩrĩa makagerio nayo. And according to instruction, we were supposed to clean our environment, that is giving services to our community. Mũtaratara wa CBC ũrĩa o makinya-inĩ ma kũgerio nĩ thirikari nene, mathomo marĩa megũteithĩrĩria arutwo gũtaũkwo nĩ taranda ciao hamwe na kũhĩmbĩria kothi cia moko. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.